Arĩ bũrũri-inĩ wa China kũrĩa atongoretie ajumbe a kuma gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa mathako wa Babu na Mwamba nĩ ahithũrĩtie mĩhang'o ya gũthondekwo kwa ihaaro cia Nyayo, Kasarani na Kipkeino ũkwambĩrĩria mweri-inĩ wa 11 na nĩ thutha wa ndundu ya maminista kũhĩtũkia gwakwo kwa ihaaro icio na igakorwo ineanĩtwo moko-inĩ ma mbirarũ. Gũkĩrĩ ũguo bũrũri ũrahĩtahĩtanĩra gũkana tabania igongona rĩa kũhũrithia mwaki mbĩtĩka cia AFCON cia 2027 kana kũharĩrĩria ngucanio ya finals na mabũrũri ma Uganda na Tanzania, ũndũ ũrĩa CS Ababu oigĩte nĩ itua rĩa CAF. I don't expect any challenge. People are asking, so who will host the opening ceremony? Yes. So who will host the final? Yes. So who will host the headquarters? So who will host the draw? Okay. I can assure you that we will agree. The way we agreed to put together a winning bid jointly, we will agree to share those responsibilities. We believe that we will sit down, we will assess the capabilities of every capital, and at the end of the day, remember this is a CAF event, so CAF makes the final call on the basis of many metrics. So we believe that based on the metrics that we will make objective decisions. Who is capable to do what and what works best where. Waki wa kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua mashabiki 60,000 ũgĩtanywo kwambĩrĩria mbere ya tũtirihĩte mwaka ũyũ. Gũkũ arũgamĩrĩri a CAF magĩtanywo gũthũrima mĩhang'o ya waki mwaka-inĩ wa 2025. And hide the fact that our sporting infrastructure is in tatters. Total tatters. We've not made any serious investment in our sporting infrastructure for years. The last time we invested anything serious in infrastructure sport-wise is 40 years ago. Nyayo Stadium, 83. Kasarani, 87. That is 40 years ago. So it's about time we made some serious investment, and we are ready to do that. We have redesigned Kasarani, we have redesigned Nyayo, we have redesigned Kipchoge Stadium. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru.